Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Allan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Nindoka o ringi na program ya Kunda Tumaai. Na ngwiraga program eno igukinyagira kuma guku mwena wa Thika. Itura ritagwo Ngoigwa, kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Ngukena ni Ngai ni kuhe mweke ungi wa guka nigetha tuthie na mbere na kwaraniria kana na discuss kiugo kia Ngai kiria kingituika uteithio wa miturire itu na mioyo itu. Kiumia tukorwo tukiaria uhoro wa thu mugwanja thu ithathatu iria iroaga na cioneki citu. Maundu maria magiragia cioneki ciaku ikinyanire, maundu maria magiragia rucio rwaku rwage gukorwo ruri uria we wendete kana wabangite, na nimo tukorwo tukiaria uhoro wamo. Nitwaritie uhoro wa mana na muthenya wa umuthi turarikiriria program ino kana topic ino na maundu macio mangi meri. Na undu ucio ungi wa gatano uroaga kana ungiroa na cioneki ciaku kana ungigiria ukinyanire cioneki-ini ciaku na njira iria yagiriire ni kindu gigwitwo promotions. Mahinda maingi hindi iria mundu agia na promotion either kwao wira-ini, kanitha-ini, cukuru-ini ona kana kuria kungi guothe ri ni hituhuraga na tugakena muno. No nyende umenye undu umwe kuma muthenya wa umuthi ati ti promotion ciothe ikoragwo ciumanite na Ngai. I just wish no unyite oguo kana no umenye oguo. Hindi iria ngoma enda kuharurukia kana kunina mundu ethagira mundu opportunity ya kindu gigwitwo promotion. Mbere akarora akona mundu uyu angitwarwo hana kana angiigwo hana, undu ucio ni ukumunina na ruwa muno ni undu wa maundu maya kana maya mangi. Na ngwire atiriri, promotions ni hithira twigiagira maritwa manene. Ni kuri mundu ngiheo ritwa manager no ritiumanite na Ngai. Ni kiundu gia thogothanio uguo ni ngoma kana ni thu ikimenyaga ati wona wakinya hau ritwa-ini riu kana wakinya hau promotion-ini iyo, hau niho guthirira kana hau niho kuninirwo. Ona mamwe tuheagwo mundu agetwo pastor, mundu agetwo reverend, mundu agetwo apostles, mundu agetwo bishops. Promotions icio ciothe ti ciothe ikoragwo ciumanite na Ngai. Ni kuri cio mundu egiagira nacio handu ha imutengerie akinyire cioneki ciake kana iroto ciake ikamuhiuhia kana ikamutengatengeria gaburi-ini tondu ni promotions itarakinyanirie ihinda riacio. Na uhoro-ini ucio ingienda gugutara atiriri mundu wa Ngai, in every promotion iria yoka, it is very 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 important kuragia Ngai, is this your will? Nima niderwo nidathurwo hana dueke kina kana dueke mundu muna, nima niderwo ni ngunenehio thiini wa kambuni iria rutaga wira, nima niderwo ni ngwamurwo dueke apostle kana dueke overseer, kana ni wega muno kwambaga kuria Ngai kana kunaga maru mbere ya Ngai ukamuria, Mwathani uri undu-ini uyu, Mwathani we niwe urehete this promotion, Mwathani undu-ini uyu no thie na mbere naguo kana nyambe ndige. No riu maita maingi ngoma ni akoragwo akimenya when we hear about promotions nego celebrate-aga nego kenerera tukenagirira. Ewe igwete ni ugutuo munene hanari, ewe igwete ni ugutuo mutongoria hanari, ewe igwete ni ugutuo riu niwe uritongoragia andu aya kana gikundi giki ri, nego kenerera tukenagirira. No ni tuonete andu aingi muno magithira makininwo ni kindu gigwitwo promotions. Uguo promotions no citume wage gukinyira iroto ciaku kana cioneki ciaku, tondu hihi ngoma aroririe akiona uyu mundu haria tungimuhotera niendete muno gukorwo munene, niendete muno gukorwo mutongoria, niendete muno gukorwo na ritwa. Uguo kiria tugwika tukuhe mundu uyu ritwa, kiria tugwika tugwethera mundu uyu ngumo, kiria tugwika tugwethera mundu uyu unene, kiria tugwika tugwethera mundu uyu utongoria. No utongoria ucio woka urongoreirio undu ungi wina kindu kingi kihithitwo thutha waguo. Uguo ni wega muno hindi yothe wagia na opportunity ya kindu gigwitwo promotion, pray before you accept. Tondu andu aingi muno ni mathirite cioneki ciao ikaga gukinyanira ona kana iroto ciao igathata kana ikahuka ni undu wa kindu gigwitwo
promotions. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo promotions. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩrenda gũthoma scriptures nĩ ũndũ wa time, but no ũthome in the book of 1 King chapter 13 verse 18. Ĩyo nĩ gũbundithia ũhoro wa mwanya mũno na wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngĩrĩkĩrĩria ũgwĩtwo wrong marriage. Wrong marriage. Mũndũ gwĩkora marriage-inĩ ĩrĩa atarĩ Ngai wamĩbangĩte kana wamĩtuĩte ĩgakorwo ho kana ĩkanyitana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekorete hatĩka-inĩ ĩyo kana thĩna-inĩ ũcio. Mũndũ warĩ na kĩroto kĩnene mũno, mũndũ warĩ na kĩoneki kĩnene mũno, mũndũ warĩ na maũndũ maingĩ mũno onaga, mũndũ warĩ kũndũ kũraihu mũno endaga gũkanakinya kana gũgathiĩ, mũndũ warĩ na rũciũ rwa hinya mũno na rwa bata mũno. No ĩndĩ agĩcoka akĩhenio nĩ maitho kana akĩhenio nĩ ngoma, hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na mũndũ angĩona mũndũ ũyũ no atuĩke partner mwega, mũndũ ũyũ no atuĩke mũthuri wakwa mwega, mũndũ ũyũ no atuĩke mũtumia wakwa mwega. Onao tuonete aingĩ mũno megũthira, mekũhuka, iroto ciao igathira na ikariganĩra nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩkora anyitanire na partner wa mũtũrĩre wake, hihi ũrĩa Ngai atabangĩire kana Ngai atacainĩire. Tumeona wengi sana. And that is why it is important. Arĩa mũtakinyĩte hau mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩ wega mũno wakinya hau mbere ya kwĩikinya o rĩothe ũgaturia maru mbere ya Ngai ũkamwĩra, Mwathani nĩ batarĩtio nĩ partner wa mũtũrĩre wakwa. Ĩra Ngai akũhe direction, ĩra Ngai akũguide, ĩra Ngai agũthurĩre, ĩra Ngai akuorotere. Tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mena rũciũ rũnene mũno, mena mwĩhoko mũnene mũno wa ũtũũro, mena rũciũ rwariĩ mũno, no makinya hau ha gũthura partners kana gũcaria partners nĩ ũndũ wa kwaga kũhoya Ngai direction, nĩ ũndũ wa kwaga kũhoya Ngai guidance, mũndũ ũcio agetongoria na ũũgĩ wake na ũmenyo wake na meciria make, akarũmĩrĩra niĩ nĩ nyendete mũndũ mũraihu, akarũmĩrĩra iheni ndamwendeire ndonyi cia makai, akarũmĩrĩra iheni ndakenirio nĩ njuĩrĩ ũrĩa njuĩrĩ thaka ihĩũrio ũguo, akarũmĩrĩra iheni ndakenirio nĩ gĩkĩ. No wakorwo atĩ we warũmĩrĩire meciria maku, wendo waku, ũũgĩ waku, no ndwagĩire na mweke wa gũturia maru wĩre Ngai, please God guide me, guide me. Tondũ hau nĩ harĩ cioneki nyingĩ mũno ikuagĩra ho na ithiagĩra ho nĩ ũndũ wa hihi mũtumia wendete Ngai mũno, mũtumia warĩ na rũciũ rwariĩ mũno, mũtumia warĩ mũhunjia mũno, mũtumia warĩ mũtungati na njĩra nene mũno, no akĩnyitana na partner watũmire ũtungata wake ũhane ta warengwo, watũmire cioneki ciake ihane ta ciarengwo, watũmire iroto ciake ihane ta ciarengwo. Noguo gũthiĩte ona kũrĩ athuri ona kuo. Ũguo no ngũhoe na ngwĩre arĩa matakinyĩte hau, nĩ wega mũno kũhoya Ngai akũguide, nĩ wega mũno kũhoya Ngai ũgaturagia maru ũkera Ngai nyoni arĩ we, njorotera arĩ we, ndwara arĩ we, na arĩa hihi mangĩkorwo me thĩinĩ wa handũ hau nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ wa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha tũrie Ngai atuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wega na rũciũ rwitũ rũtikanatuĩke rwa tũhũ na rũtikanatuĩke rwa maithori. Ĩtĩkĩrai tũkinyie ũhoro ũcio wa thũ ithathatũ cia cioneki na cia iroto cia mĩtũrĩre itũ hau nĩgetha Ngai agũteithie. Nĩ wega mũno ũthagumie kiugo kĩu, wĩikare ũgĩgĩthugundaga, wĩikare ũgĩgĩciragia na makĩria mũno ũkĩhoyaga nĩgetha Ngai agũteithie kwĩyeherania na maũndũ maya, kwĩyeherania na andũ aya, kwĩyeherania na ihĩngĩca ici ciothe nĩgetha ũhote gũkinyĩra rũciũ rwaku, tondũ rũciũ rwaku rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ. Ngai arokũrathima na Ngai agwĩke wega. Ihoya rĩakwa no rĩrĩa rĩmwe gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya YouTube. Kũlike gwaku kwĩ bata mũno, gũ-comment gwaku kwĩna bata mũno, ona gũ-share ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ aingĩ kwĩna bata mũno nĩgetha tũgatuĩkaga encouraged gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno na tũgũkumie. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Kiugo gĩaku kĩigana tawe, kiugo gĩaku gĩũkaga gũcenjia, kũgarũra na gũthondeka
ũtũũro wa andũ. Tũthondekere ũtũũro witũ na wĩtĩkĩre gũtũteithia kwĩyeherania na maũndũ maya ma kũhukia cioneki na iroto citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Ngai amwĩke wega. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ.